Arakorirwo akiiga thĩ makiria ma athaki 100 kuma guothe bũrũri-inĩ hĩtahĩtano-inĩ ya rigi ya chess ĩrĩa ĩratirirwo kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri ũyũ tũrĩ. Martin Njoroge ũrĩa ũthakagĩra kĩrabu gĩa KCB na mũrutwo wa tene wa Kirimara Boys nĩ aratũtarĩria ũrĩa ambĩrĩirie gũthaka mũthako ũyũ. Thaka day class 5 no ngĩambĩrĩria kũmĩrũmĩrĩra mũno day form 2. Nyanake ĩno yugĩte mũthako wa chess nĩ wa mwanya makĩria na nĩkĩo ũrakũra na njĩra nene. Ndabundithirio chess ni cousin yakwa akididika akijira Njoroge thiĩ ũthake chess. Rĩu mwaka wa 2014 ndathakire category ĩgwĩtwo under 18. Iyo ni andũ othe a high school form 3 and form 4. Rĩu ndamahotire acio othe ngĩtuĩka national champion. To gũkũ bũrũri-inĩ tu, Njoroge nĩ anyitĩte itemi mbĩtĩka-inĩ citiganĩte kũrĩa anandĩkithia moimĩrĩra mega. I got the chance to represent my country, Kenya, in World Youth Chess Championships in South Africa. In that tournament, I was playing with a lot of European guys, Asian guys. It was fun. It was fun. It was intense. It was hard. And it was also very new, very exciting. Martin athakaga rungu rwa kĩrabu gĩa KCB na kĩrĩa arahũthĩrire kũhotana ngoga ya mũthaki mwega mũno ngucanio-inĩ cia rigi ya KCB mweri-inĩ wa ĩtatũ mwaka ũyũ tũrĩ. Isaac Babu nĩ kocha wa kĩrabu gĩa KCB gĩa chess na kĩrĩa kĩrutĩte athaki aingĩ makĩria thĩinĩ wa timu ya gĩbũrũri ya mũthako wa chess ya arũme. Our national team in the men's team is comprised of all KCB players apart from only one, Dr. Victor Ngani. Mbĩtĩka ĩngĩ nene ya kalenda mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ nĩ mweri wa Dithemba. Namo matanya na ihoya rĩa Martin Njoroge nĩ gũtuĩka mũthaki woma wa mũthako wa chess thĩinĩ wa thĩ Makenanio Grand Masters. Ngiribotera metha ya mathako ya Kameme TV. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mũgũre wa Karuiru.